nĩ egũthiĩ kũnene na kĩrathimo gĩa aciari nĩ mwaigua ũyũ egũthiĩ kũnene biũ kũrĩa guothe eriragĩria nĩ egũthiĩ ona enda gũthiĩ thĩ cia nja no egũthiĩ agathiĩ na agacokaga tarĩ Nairobi arathiĩ. Koguo ndamwarĩria kĩrathimo hamwe na bamĩrĩ yake mathiĩ na mbere biũ biũ, na inyuĩ mũkire Ngai amũrathime akĩona mũtikĩmũĩ mũno no nĩ mwaruta indo cianyu nĩgetha athiĩ na mbere, nake Ngai ũrĩa ũrathimanaga amũrathime inyuothe nginya na twana twitũ inyuothe arĩa mũrĩ ariko na Priscilla mwĩ ciana citũ. Ngai amũtheremie mũno na mũtoke. Ngai amũrathime. Mwathani arogocio gĩtagwo Ibrahim Gakuru wa Wachuri Gakũrũ Gakuru, na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno tondũ ti mũndũ no mũkamũkire na wendo na no mwĩkwo na mwage gũka, na koguo nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno na Wangũi athiĩ ona mbere na ũguo nĩ ndĩmwĩraga athiĩ ona mbere kĩndũ gĩakwa ciothe nĩ ndamarekereirie ngamahoera Ngai makiumagara magĩthiĩ gũthũkũma tondũ onani magĩthũkũma irio nani ndiahona nĩ mĩaka 10 kuma ndatiga wĩra na nĩ mũrakĩona kana ti mũhũ. Ũrĩa ũngĩ ngũcokeria ngatho nĩ mũthuri ũrĩa harĩa wĩtagwo Iganjo wakiri wa Iganjo nĩ wa gwitũ mũciĩ, mũthuri ũrĩa twatwara ng'ombe rũĩ wone ndakwama anjoyaga akakua andwara o mũciĩ. Koguo nĩ ndĩmũtĩĩte mũno na Iganjo Ngai akũrathime akuongerere mĩaka mĩingĩ ũtũũre na thayũ. God bless you. Ndagwĩta na karĩ twarĩ ũthoni ndagwĩtire waraigire ũgĩũka. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo ona hunjia itũ no tũkwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wao mũtiũĩ Priscilla na ithuĩ tũramwĩra na ithuĩ nĩ tũmũĩ na mũtimũĩ na rĩu nake rĩ nĩ mũirĩtu mwega no tũngĩmwĩra na ithuĩ Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kuoerera ndeto ĩyo inyuĩ no Ngai ũkamũrĩha. Ngai amũrathime. Thank you. Ũrĩrĩa aciarĩtwo wega na no ndĩhoe na gĩtĩo wakiri na baba witũ arĩa me harĩa thutha oromũkĩra haha gĩtĩo tu gĩakwa no ngene mũno nĩgetha support ĩrĩa tũkũreheire Priscilla tu yarĩka nĩgetha nake ndĩmũnengere tondũ ndĩramenya gwĩ kambuni mũtũmĩire mbia na no nginya matambũre haha nĩ wega baba witũ cia kuona cinini ona ndingĩaria nĩgetha wakiri no nginya tũgeithie baba witũ na mũtumia wake okatu nyina wandu ta imagine mũciari wa Priscilla ona maumĩte kũraihu makauma mũciĩ nĩ marehe ciringi 5,000 mahũrĩirwo wega. God bless you so much. Tumia katuha mamu itu auma hahanga uka enjoy enyu mutiagite geithania tu. God is good all the time. Mimi nashukuru kuja hapa support our amefanya mzuri. Mimi sikuwa miaka imekwenda bila kujua yeye. Nilimjua wakati tulienda ugoni wa baba yake kabisa. Nikaona ako na talent. We want to encourage this talent. Please bring it up. We wish you well. Talent is developed every other day, and you will go to great heights. Bibi yangu alikuwa hapa na nataka kuongeza pia, alikuwa mgeni wa yes. Nataka kuongeza hivyo kile kuongelea toni njui mamu maha webia nigetha rĩu tũkorwo na rĩega nĩ njui. Karibu sana Ngaruia Junior, mũreirwo wega karibu sana all the way kuma kũrĩa Thubukia nake gwenda angĩaga kũnyitĩrĩra kĩheo gĩa kwao. Ũndũ ũcio nĩguo mũtugo witũ. Thank you mũno baba itũ. Namba ĩrĩa tũrekĩrĩ nĩ 0725 55 10 19. Hata sikatai kwa tumekuwa pesa mingi sana hapa. Na baba yetu Priscilla wakili
mwenye nĩ tũkũhetwo mbia nĩ mama nĩ amuongerera ciringi 2,000 mũhũrĩirwo hĩrũ wega. Thank you sana. Nĩ kwenda mambe mahurũke haha kidogo tondũ rĩu nĩ ndĩrenda tũkĩrie mũtungatĩri, na itanokeria mũtungatĩri nĩ ndĩramenya kũrĩ aini maingĩra nĩgetha Ngaruya Junior nĩwe gũtũkĩrĩria mũtungatĩri tondũ tũkũina nyĩmbo ciake 2 kana rũmwe. Nĩ kwenda Mwangi mũke haha nĩgetha twambe tũhe Priscilla wa Imani kanyamũ tũcoke tũine ngũ 2 harĩa DJ nĩ njũĩ na nyĩmbo cianyu, tũingĩrie mũtungatĩri atũhore igongona tũthi tũrĩkĩtie. Hũrĩrai Mwangi rũhĩ rwega. Julius ndũroka? Sorry, Pius yuka. Na ndwake ngume. Ngume mũkuri tina ũru. Tulia nĩ aratakwa mũno na nĩ tũrutithanagia nao wĩra gũkũ. Na mbere tũrahũthĩra nĩ 0725 Pius 55 10 19 0725 55 10 19. DJ nĩ njũkaga rwĩmbo rwa athuri aya ibuku 2 na nĩtigekaraga thimũ password na hinya ũguo ecoke ciringi 1,000 kuma kũrĩ Mwangi wa keyboard. Priscilla mũhũre ikarũhĩ kega tũkĩrĩkia. Pius my friend 2,000. God bless you so much. Thank you. Ndĩrenda kũnengera mũtungatĩri Ngaruya na tondũ wa gĩtĩo gĩaku nĩ ngwenda andũ no mahutĩrie ibuku 2 hau na ĩkorwo matirĩ rĩndĩ mũndũ gwĩtwo DJ Hep rwĩmbo angĩkorwo rwĩho wĩkĩre tu na ihenya rwa Mwangi ibuku 2 DJ taruka mahinda igũrũ tũgoce Ngai tondũ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kĩgoco. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, tũgoce Ngai tondũ mũthenya no agĩkeno. Twende sasa. Maria
twarĩkia ona nĩ ndĩna tweka atĩa na gĩtĩo gĩkĩ mũrũgamĩte ũguo ndĩrenda gwĩta my senior junior oke nĩgetha tũhe rwĩmbo rũmwe acokete mũtungatĩri nĩ aikarĩte haha mũno ambe arute igongona arĩkia nĩ tondũ nĩ ndĩrona nginya Mary wa Kĩbathi nĩ aingĩra aini aitũ na arĩa mauma gũkũ na arĩa maroka nginya thaa ici tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na hau thutha no rĩu na ndagĩka ĩno reke ndehe Ngaruiya junior nake twinithie nyĩmbo igĩrĩ kana rũmwe acoke atũrehere mũtungatĩri haha nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ githĩtie mũtikĩhũrĩre Ngaruiya rũhĩ rwega karibu sana. Thank you. Mwathani agocwo kĩtombe tũine kiugo kĩmwe alafu iganania sauti yaku nĩ thaka mũno nĩ njega mũno nĩ mwene sauti nĩ thaka sauti nĩ thaka mũno nĩho nyuma harĩa ndĩna thĩna naho nĩ ha mũiganania ha mũiganania wa sauti nĩho hena thĩna ekũrindi ũbuti ũcio wĩkĩre ũngĩ aya wathi nderwo uge ũguo ũrenda. Mwathani agocwo. Watu wa TikTok mko wapi? Tuko oguo nawe no umire niĩ njĩtagwo Mary wa Kĩbathi kana Cũcũ wa Nairobi ngakena tondũ nĩ niĩ ndonirie mũtumia kũingagĩra live aingĩra live gwathi kũkanyitana akanja gwĩka atĩa na nĩ ndĩrakena mũno maitia niĩ thiĩte magongona ta 40 rĩrĩ rĩo rĩa 41 nyumĩte na kuoha na gũkũmũranga ndaiga no mũka nginye na ndĩrenda gũkũrathĩra maũndũ mega nĩ nĩwona ndĩrakinyie mĩaka 50 years na nĩ thengio mũno nĩ inyuĩ mũranyitĩrĩire andũ a TikTok nĩ mũrokire mũrahe mang'otore ndaigua wega na Ngai wa mwa mũrathime na ingĩra andũ a TikTok rekei tũtũrie wendo ũcio rĩu mheshimiwa wakwa o nake nĩ mũnini kũrĩ niĩ no nĩ mheshimiwa wakwa ndũkanandige no gwakinya nĩ haitĩrĩ ingĩtegana nyoni ndũgakire magũrũ gacokia ngatho nĩ atungatĩri ndĩrona haha arata akwa. God bless you. Ini na wa Kĩbathi nĩ atwĩcirĩirie mũno wega. Thank you sana. Aya, thank you Mwangi nĩ wa gũkĩina mbere yakwa na no tũgoka igongona rĩa mweri Februari tũgoka tũkĩrugũria cukuru. Thank you mũno. Wendaga tũine njoke njĩte mũtungatĩri nĩtiguo taguo nderwo njĩke rekei tũrũgame tũine kĩrũgo kĩmwe tondũ nĩguo wega. Jerusalem,
Ucoke ũgeithie ũcio mũriganĩtie high five, mwĩre hi.